Matora ine maige kaunti ine ya Murang'a matire makinyirwo ni mai ma kunywa na makurima ona thenge ya gukorwo kaunti ino niyo heaga mai kaunti ingi ta Nairobi na Kiambu. MCA wa wadi ya Birike Haru Bernard Roiro akiuria thirikari nene kuhitukira ministry ya mai gutigirira ni atambiria muingi mai ma kunywa na makurima. Ona tukiaria makunywa bado ona mai makurima ni kindu gikoretwo gikihoyo muno na kwoguo ni turehoya ona nini tui tondu thirikari to ya William Samoei Ruto ni rekire wega ni rahengerane minister wa mai kuma Murang'a county na kwoguo twina mwihoko na twina ritana leo tukitana kuri CS bito wa mai aris wa home na tondu ni tumuwe na ni tui niendete kuruta wira twina mwihoko ati thini wa Murang'a county ni tukuona ugaruruku nigetha andu itumahote kurima na nigetha ng'aragu ino ndikanacoke gutukora ringi maya mari irio itura-ini ria Gakindu hindi ya kuruguria mai muciĩ-ini wa andu matehotete maria matambitio ni MCA uyu unyitaniri-ini na kambuni ya Mwasco. Mai ndirarutaga mukungai no ni ndiranogaga muno no riu ni ndakena tondu ni manguhiriria koguo ni ngatho ngucokia. Ni turari mwena wa Kambirwa tugikira mai turari mwena wa Ndikwe turekira mai na ni tuthiite kundu kungi na kungi kuragwo tugitwikiraga mai biri yothe no tugutiga ni twamikinyanira twi aha ni twarite na andu a Mwasco ni undu wa itura ria kuria Kiang'uru tondu itura riu ritire na mai ni turenda gutigirira ati nario andu acio ni makinyirwo ni mai kuria Ndikwe ni turi na itura ria Gicembe kundu na kuo gutari mai nao ni turaaniria bado na kambuni icio nigetha nario itura riu rigie mai. Mwingi wa itura riri ni ukenereire giko giki na njira nene ni atwirire ati ni egukinyira kinya mai ma kurima nigetha makorwo magiuka itura-ini riri ritu ria Gikandu na ni tukenete muno ni twitikiti ati undu ucio ni ugukinyanira kungioneka andu a wendi mwega no magiuke makimakire kanyumba tondu riu mai makiri haha makimakire kanyumba kega ona nigetha kairitu gakari gakione haria kari hotaga guthomera ni ndaho ya thirikari itulere mai mecii iria ya andu aria itari aria matarehota ni ngatho ndiracokeria MCA wa itura riri ritu ona andu a itura riri ritu ngamacokeria ngatho ni tondu uguo mekite ni tondu nie ndingirahotire no ni ndakunyitana na MCA na makahota kumuona makahota kwaria nake gukahote koguo makamuohora okorwo ciana icio riu itigothiri ui ni mekuhota kuruta hama yakuhi ngacokia ngatho. Ngiribotera Inooro TV kuma Gakindu Birike Haru kaunti ya Murang'a ritwa riakwa ni Victor.